Aikari aya a itura ria Kiambogo maugite kwa ihinda iraya makoretwo magitwara magetha mao thoko-ini ya Kinungi na Magumu kaunti-ini ya Nyandarua, undu uria riu wirigirirwo gukinya muthia. Riu ndirethiaga Ihindu kwe turathia nginya Magumu kora Nyandarua gututhite muno gutwa matunguru nituonete ngagika maundu mega iria waru tondu guku muno ri turi manyeni na itunguru na no tugikamaga no waru ri ni tura expect ciume Nyandarua na tondu bara ni njega ri marire ha thoko eno. Waki wa thoko eno iria iriendagirio indo itiganite uratanywo gukorwo uri muriku gugikinyagia mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu, kuona andu matanyiheire 1,000 nio mekuona handu ha kwendagiria. Twina nduka nitugukorwo na hoteli, twina M-Pesa na ona nginya mikawa yothe ni gukorwo handu haha. Oguo andu aria matararuta wira nduka-ini me mukawa-ini, andu aria matararuta wira mukawa-ini me M-Pesa-ini. Oguo thiini-ini wa itura ri ni riakura na njira nene muno. Ahuri biacara aya maugite maratuire mahinyiririkaga makioha thabari ndaya gwethera magetha mao thoko, na riria aguri megirira migunda-ini yao makamagurira na thogora uri thi. Lockups ici ni mundu tweka ati ni mundu uria yakiraga ake nikio rona ni twakitwo riu twaheanite deadline ya mweri wa 6 nigetha mundu wothe akorwo akite, na nie ngoro ni ndarehe tawa na ngoro nitwarehithia na county ni yukite kanju nigetha nayo yanjie kurihia. Mubango wa thirikari nene wa gwaka barabara ya kuma Longonot guthie Kinungi na Magumu kaunti-ini ya Nyandarua maugite ni gukorwo ikimahuthiria ugendi na kuhura njeki biacara ciao. Buroti iria haria mugunda uria buroti ya iraimaga 100,000 riu ndagika eno ri ni 500,000. Mugunda uyu ri andu maturameragwo magure matiaguraga riu ndagika eno waturitwo buroti. Koguo riu urona itura ni riahota gukura na tiri ni wagia value. Ngari ni irekorwo cina iria iragera rami iyo itiraigua hinya kuingira thiini wa thoko eno itu tondu kuma Longonot guka hane kilomita 1. Oguo ngari irerwo igire murigo ri iri ukaga igakuo murigo igaikuruka ikamira rami. Oguo ngo murigo no wa Mombasa, ngo murigo no wa Githumo, ngari ni igukorwo cigituteithia muno. Iguru ria uguo ceceni ya reri ya tene ikirie kurika itura-ini ria Longonot. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kiambogo Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.